Ũmũthĩ tũrakũngũĩra kiumia gĩa ithano kĩa iriũkĩro. Gĩthomo kĩa mbere. Gũthoma kuuma ibuku rĩa Atũmwo 14 kamweri ka 21 nginya ka 27. Hĩndĩ ĩyo Paulo na Barnaba magĩcoka Listria, Ikonia na Antiokia, makĩũmagĩrĩria arutwo ngoro, makĩmataraga atĩ marũmagie wega morutani marĩa ma wĩtĩkio, makĩmaririkania atĩ ũthamaki wa Ngai ndũngĩtonyeka nĩ ithuĩ tiga o twambire kuona mathĩna maingĩ. Na marĩkia kũmathurĩra andũ a gũtuĩka athuri a makanitha-inĩ mothe na kũhoya Ngai makĩĩgiragia kũrĩa irio, makĩmatigĩra Mwathani o we mehokete. Magĩcoka magĩtuĩkanĩria bũrũri wa Pisidia, magĩkinya Pamfilia. Na marĩkia kũheana ũhoro ũyũ wa Ngai kũu Perge, magĩtherera magĩkinya Atalia. Makiuma kuo magĩcoka Antiokia, mahaicĩte merikebu. Kũu nĩkuo moimĩte, marĩkia kũhoerwo Ngai atĩ maheo wega wake wa kũmahotithia kũruta wĩra oro ũcio rĩu marĩkĩtie. Na makinya kuo makĩũngania andũ a kanitha, makĩmahe ũhoro wa maũndũ marĩa mothe Ngai ekĩte hamwe nao, ona ũrĩa ahingũrĩire andũ a ndũrĩrĩ mũrango nĩguo maũtonyere na matuĩke a gwĩtĩkia. Icio nĩcio ciugo cia Mwathani. Ngai arogathwo. Thaburi ya gũcokerwo tũkũmĩona kuuma thaburi 145, na rĩcokia tũgũcokia ta ũũ: Nĩngagocaga rĩĩtwa rĩaku Mwathani, nĩngagocaga rĩĩtwa rĩaku Mwathani. Mwathani nĩ muuma andũ, ningĩ nĩ wa matha maingĩ, ndahiũhaga kũrakara, na ena ũtugi mũnene. Mwathani-rĩ, nĩ ekaga andũ othe wega, indo ciothe iria athondekire gũtirĩ atarĩ tha na kĩo. Icokia: Nĩngagocaga rĩĩtwa rĩaku Mwathani. Mawĩra macio maku mothe Mwathani megũtũũra o magũcokagĩria ngatho, nao andũ arĩa maiguaine nawe kũgatha no matũũre makũgathaga. Megũtũũra moigaga ũrĩa ũthamaki waku wĩ riri, o magĩteretaga ũhoro wa ũrĩa we wĩna ũhoti. Icokia: Nĩngagocaga rĩĩtwa rĩaku Mwathani. Maũndũ macio maku ma ũhoti mamenyithie ciana cia kĩrĩndĩ o gwata ũthamaki waku. Mamere ũrĩa ũkaru waku wĩ riri, ũthamaki waku nĩ ũrĩa wa tene na tene. Wathani waku-rĩ, ũtũũraga nginya njiarwa na njiarwa. Icokia: Nĩngagocaga rĩĩtwa rĩaku Mwathani. Gĩthomo kĩa igĩrĩ. Gũthoma kuuma ibuku rĩa Kũguũrĩrio 21 kamũhari ka 1 nginya ga 5. Niĩ John ngĩcoka ngĩona igũrũ rĩerũ ona thĩ njerũ, amu igũrũ rĩrĩa rĩa mbere ona thĩ ĩrĩa ya mbere nĩ gũthenga ciathengete igathira, iria rĩrĩa inene narĩo rĩgakĩaga. Na ngĩona itũũra rĩrĩa itheru, Jerusalemu ĩrĩa njerũ, rĩgĩikũrũka rĩkiuma igũrũ kwĩ Ngai, rĩthagathagatĩtwo ta mũhiki agemeirio mũthuriwe. Na ngĩigua mũgambo mũnene woima gĩtĩ-inĩ kĩrĩa kĩa ũthamaki woiga atĩrĩrĩ, gĩikaro kĩa Ngai kĩ hamwe na andũ, nake nĩegũikarania nao, nao matuĩke andũ ake, nake Ngai we mwene agĩage o hamwe nao, Ngai wao. Nake nĩ ekũmagiria maithori mothe mathire maitho mao, nakĩo gĩkuũ gũtirĩ hingo gĩgacoka kũgĩa, ona gũtirĩ hingo gũgacoka kũgĩa na kĩeha, kana kĩrĩro,
kana ruo, maũndũ marĩa ma mbere nĩ mathengu magathira. Nake ũrĩa ũtũire aikarĩire gĩtĩ kĩa ũthamaki akiuga, nĩ atĩrĩ, maũndũ mothe nĩ kũmerũhia ndĩramerũhia. Icio nĩcio ciugo cia Mwathani. Ngai arogathwo. Rwĩmbo rwa Injili. Aleluya, aleluya. Mwathani ekuuga ũũ, ngũmũhe rĩathani rĩerũ, nĩ atĩ mwendane, o ta ũguo niĩ ndĩmwendete, inyuĩ mwendane oro ũguo inyuĩ ene. Aleluya, aleluya. Gũthoma Injili theru ta ũrĩa yandĩkĩtwo nĩ Johana 13:31 nginya 33a na 34 nginya 35. Judas arĩkia kuma, Yesu akiuga atĩrĩ, rĩu mũrũ wa mũndũ nĩagocithĩtio, nake Ngai nĩagocithĩtio thĩinĩ wake. Angĩkorwo Ngai nĩagocithĩtio thĩinĩ wake, onake Ngai nĩekũmũgocithia thĩinĩ wake, na amũgocithie o narua. Ciana ciakwa, niĩ ngũkorwo na inyuĩ o ihinda inyinyi. Na rĩu nĩ ngũmũhe rĩathani rĩerũ, endanagai mũndũ na ũrĩa ũngĩ. O ta ũrĩa niĩ ndĩmwendete, o ũguo mwendanage mũndũ na ũrĩa ũngĩ. Mũngĩendana mũndũ na ũrĩa ũngĩ, hĩndĩ ĩyo andũ othe nĩmarĩmenyaga atĩ mũrĩ arutwo akwa. Injili ya Mwathani. Nĩtwagũkumia we Kristo. Paulo na Barnaba nĩmathire na mbere kũhunjia ũhoro wa ikua na iriũka rĩa Yesu Kristo, makĩũhunjia ituri ciothe cia thĩ. Na thĩinĩ wa ciugo ciao nĩmatũmĩrĩria tũrũmie wĩtĩkia witũ, ona tũngĩthĩnio nĩ ũndũ wa gwĩtĩkia gwitũ, tũkaririkana atĩ no mũhaka tũhĩtũkĩre mathĩna-inĩ maingĩ nĩgetha tũtonye ũthamaki-inĩ wa Ngai. Tondũ ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩru rĩakinya, Ngai nĩakerũhia maũndũ mothe, atũgirie maithori, na atũre Ngai witũ tene na tene. Kĩrĩa kĩrabatarania nĩ tũmĩrĩrie rũgendo-inĩ rwa wĩtĩkia na thĩinĩ wa ngwatanĩro itũ na Ngai, na twendanage mũndũ na ũrĩa ũngĩ. Gĩtũmi mũrũmĩrĩri wothe wa Yesu Kristo agĩrĩirwo nĩ gũkorwo na ruoro rwa wendo rũkuonekana nginya mũndũ nduma-inĩ. Ũguo nĩguo tũrĩhotaga kũgocithia rĩĩtwa rĩa Mwathani na tũkamenyeka tũrĩ ake kũna. O ta ũrĩa Yesu atwendete, nĩ twendanagei. Ngai kĩhoti yothe aromũrathima, Ithe, Mwana na Muoyo Mũtheru, nĩ gũtuĩke guo. Kwamũkagĩra mathomo ma mitha ma o mũthenya na rũthiomi rwaku. Subscribe thĩinĩ wa YouTube channel Wĩtĩkia Witũ, kana Facebook o ũndũ ũmwe na Twitter Wĩtĩkia Witũ. Nĩ mathomo ma mitha ma o mũthenya, o kĩroko rũcinĩ tene, no mathikĩrĩrie o thaa iria ũngĩenda. Wĩtĩkia Witũ ũkĩreherwo nĩ Father Michael Thang'wa. Wĩtĩkia Witũ rurumo, Wĩtĩkia Witũ rurumo, Wĩtĩkia Witũ rurumo, kana rurumo.
wĩkwo